Theophilus TV, Murata wa Ngai. Samueli wa mbere 16 kamuhariga 13. Samueli agĩkĩoya maguta ma mĩtamaiyũ agĩitĩrĩria Daudi mũtwe arĩ hau mbere ya ariũ a nyina. Ihinda-inĩ o rĩu Daudi akĩiyũrwo nĩ roho wa Mwathani na agĩikana nake kuma mũthenya ũcio. Maguta marĩ hinya na ũhoti wa kunanga macoki na gũthũkia magongona mothe ma nduma. Friday ya tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩkuo tũgatũngana twamũkĩre maguta matheru namo matũteithie kunanga, kũharagania oro ũndũ ũmwe na gũthatia mĩbango ya mũcukani. Ũka wamũkĩre maguta matheru namo matwaragĩrĩrie na matũtongoragie maũndũ-inĩ maitũ. Nĩ Friday ya tarĩki 5 September, thĩinĩ wa mahoya ma o mweri ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ anointing service. Tutongoretio nĩ Archbishop John Gĩthiri. Nĩ ihinda rĩaku kwamũkĩra maguta moimĩte igũrũ itheru. Igũrũ rĩathane namo maguta makwarĩrĩrie. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Haleluya, haleluya, haleluya. Ithuĩ atungatĩri a Theophilus Church twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo mweri wa 8 kuma mweri 7 nginya 10, kĩrĩa gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church, na gĩgatongorio nĩ our bishop Archbishop John Gĩthiri na atungatĩri arĩa mamũteithagĩrĩria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe, nĩ tondũ nĩ kĩũngano kĩa Ngai, tũkaigua ũrĩa Ngai aharĩrĩirie kwaranĩria na andũ ake. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. We mwega mwĩroreri wa Murata wa Ngai TV ona Theophilus TV, rĩakwa njĩtagwo Mũciri wa Mwangi na niĩ njĩtagwo Wanjiru wa Wainaina, na tũka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa tũgakorwo namo tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ tũrĩ. Mahoya maya magakorwo marĩ ma anointing service na magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthiri. Kwĩwe ũngĩenda gũka Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkĩrĩkũ? Theophilus Church Njatha-inĩ itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi, na kũrĩa mahoya maya magakorwo makĩambĩrĩria wega thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo na tũgakorwo twetereire mwĩroreri witũ. Ndũkanatĩre. Kwambo atomwo 12 hatire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ikuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani.
ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu agĩtuĩka maitho ma kuonera arutwo maũndũ marĩa marĩ thĩiniĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra watũmwo. Oroho tukona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ papa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmatara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mwega mwiroreri wa Mũrata wa Ngai TV oro hamwe na mwiroreri wa Theophilus TV. Hamaritwa njĩtagwo Mũthoni wa Mbũrũ, twina wa moyo wa Gĩcohi na twĩ haha gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa makahanĩka tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka-inĩ ũyũ, marĩa magakorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ na magatongorio nĩ our Bishop John Gĩthiri. Ũngĩenda gũka Theophilus Church Njatha-inĩ, Theophilus itũra-inĩ rĩa Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Mũrĩanyite ũgeni. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo wa River, neno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ, ĩno nĩ taũni ya Malindi, na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150, na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno, mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri.
onawe no ugure na ureithie mburi. Nitwamukira mugunda kwa Murata wa Ngai Limited. Uhoro makiria tucerere kuria Ruiru Mebri Theophilus Plaza Murata wa Ngai Limited. Namba ya thimu 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waraniria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu no Salome, ule damu iragira twi kuria Malindi. Hata ito ni shiriko. Karibuni. Karibuni sana. Huko kwa Murata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ino ni Awalis Muigai wegwatire title. Thank you so much. Itoke na todo wa kuingia kiriko. Thank you muno. Ngai murathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Niwe oyo. Thank you muno ni gutwihokera. Thank you. Thank you. Richard niwe oyo. Yes, thank you. Thank you muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wigwatire title. Asante. Thank you muno. Nitwarekereria maundu mothe na ni marekia kwigwatira title. Onawe ukawigwatire ngondo yaku goko kwa Murata wa Ngai Limited. O toria twamwireire kuria Malindi. Loti imwe 50 kwa 100 ni ciringi 190 na woko tengerete ni 150. Ngai akurathime. Theophilus TV Murata wa Ngai. Kwaria muno ni tondu nigetha tukaribishe murutani wa kigo gia keri na ni njui Ngai ni egutwika wega. Anaweza Bwana, anaweza Baba, anaweza Bwana, Baba anaweza. Haya, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza. Haya, anaweza Bwana, anaweza Baba, anaweza Bwana, anaweza Bwana. Nishike mkono Bwana, nishike mkono Baba, nishike mkono Bwana, nishike mkono Baba, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Haya, nishike mkono Bwana, nishike mkono Baba. Twende na wewe Bwana, twende na wewe Baba, twende na wewe Bwana, twende na wewe Baba, hadi mbinguni Bwana, hadi mbinguni Baba, hadi mbinguni Bwana, hadi mbinguni
ni damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, kusafisha kabisa, ibadamu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, ibadamu ya Yesu, kusafisha kabisa, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, kusafisha kabisa, na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu. Haya, na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu, na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, kusafisha kabisa. Jehova muthamaki wa thamaki, nĩ twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩgũtĩĩa mũno, we mũmbi wa indo ciothe iria tuonaga na iria tũtonaga. Ũgooci-nĩ waku ũnene na ũthamaki ciothe ci moko-inĩ maku Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ nĩ tũkuonire hĩndĩ ĩrĩa tũkwambagĩrĩria thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, ona ihinda rĩrĩ Baba no tuonete wĩ hamwe na ithuĩ Ngai mwene hinya wothe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno Baba. Nĩ twaria ũhoro wa thakame ya Kristo ĩrĩa yaitĩkire ĩkĩhutia tĩri ĩkĩaria maũndũ mega mĩtũrĩre-inĩ itũ. Hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩa gũtũũra tũgĩtuĩka gũtũũra muoyo, hĩndĩ ĩrĩa twatuĩrĩirwo gũkua Ngai witũ thakame ĩgĩtũtuĩra muoyo. Baba, nĩ twagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria tũkorwo twĩ muoyo, ona ũgatwĩhokera ũtungata ũyũ mũthamaki wa Isiraeli. Ti gũthoma tũthomete mũno, ti kũmenya tũmenyete mũno Ngai, no nĩ tha no tugi waku mũthĩnjĩri ũrĩ tha. We nĩwe Ngai wĩonagĩra arĩa ũkwenda magũtungatĩre, onaguo wĩhokeku waku mũthamaki ũgatũrania na ndungata ciaku. Nĩ twakwĩhokera ũtungata ũyũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ona hĩndĩ ĩno tũrathiĩ kiugo-inĩ gĩkĩ mũthamaki wa Isiraeli, nĩ twaneana mũrutani wa kiugo gĩkĩ mũthamaki mwega. Ngai witũ we ũheanaga ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa mĩthemba yothe. Nĩ twaria ũthamaki wothe wa igũrũ ũrũgame hamwe na mũheani wa kiugo gĩaku. Ngai witũ twahoya revelation ya magegania, nĩ twahoya ũhotani wa magegania thĩinĩ wa mwaria wa kiugo gĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa mũno, tukihoya wĩtĩkĩre kũrũgama hamwe nake o rĩtwa-inĩ itheru rĩa Jesũ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Kwa hivyo harĩria rũhĩ rwaku wega, Mwathani arogocwo. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ ihinda rĩa kũrĩa, nĩ ihinda rĩa kũrĩa. Tukapigie makofi anapokaribia. Wow, wow, thank you, thank you. Praise the name of the living God. Geukia jirani yako msalimie, mwire Yesu Kristo ni mwega. Wona ũguo hana nĩ thatu. Mwathani agocwo. Naomba tukaketi. Hamarĩtwa makwa nĩ Pastor Gladys Blessed, na igũrũ rĩa maũndũ macio mothe nĩ honokete, ngatĩĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani aheo goci. Nĩ kũnjiguĩrĩra njiguĩrĩire tha, akanyamũra na igũrũ rĩa maũndũ mothe,
akandua ndungata na ngombo ya wĩra wake ndĩmũrutĩre wĩra. Mwathani aheo goci. Naomba tukaombe. Tũgũtĩe mũno we wambararĩtwo igũrũ rĩa indo ciothe. Nĩtuonete tha ciaku mũthamaki kuma hĩndĩ ĩrĩa ũtwarahũrire, kuoete tha ciaku na hinya waku gũkorwo twĩ muoyo. Nĩkĩ tũngĩgũthukĩra mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ Ngai? Ithuĩ to tũrutire ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ ta igongona rĩtheru mũthamaki mwega, netha tũkũrutĩre wĩra mũthamaki mwega. Ndungata na ngombo yaku Archbishop John Gĩthirĩ Ngai aratwĩrire atĩ ithuĩ twĩ mathanwa. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mũthamaki, ithuothe Ngai tũkĩte nyũmba-inĩ yaku, tũkire tũkwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, tondũ we nĩwe ũratũtuire mathanwa Ngai. Na niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku Ngai, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Nyoni ũrĩa ũkwenda njarĩria andũ aku Ngai, aria wĩ thĩinĩ wakwa mũthamaki mwega, tondũ ithe witũ tiga nĩ tha ciaku na hinya waku Ngai. Amwe aitũ kũrũgama haha tũrũgamĩte nĩ wĩra tũrutĩirwo, angĩ kũrũgama haha tũrũgamĩte Ngai kuoete guoko gwaku Ngai. Amwe Ngai witũ nĩ maumĩrĩra ma tha Ngai. Ndĩ mũira mũiganu atĩ we nĩ wĩkaga maũndũ manene Ngai. We Ngai nĩ ũrutaga mũthĩni kĩara-inĩ kĩa mahuti Ngai, ũkamwambararia ũkamũtua kĩndũ. Nĩkĩo Ngai ndoka gũthathaiya rĩtwa rĩaku tu Ngai. Ndoka gũkwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia. Thikũ icio twĩhokeire tũke mũthamaki kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩrĩ kĩa Our Mother Church mũthamaki mwega. Twahoya tũkorwo na encounter na roho waku mũtheru Ngai. Tuonererie njĩra ĩrĩa ũkwenda tũgerere mũthamaki mwega. Watũkũma reke tũkũmĩke Ngai, watũruta reke twathĩke mũthamaki mwega. Ndungata iria ũhete mũthamaki mwega, mũrigo ũyũ Ngai mwene hinya wothe ũngĩrocirathima hamwe na mĩciĩ yao. Na niĩ ihoya rĩakwa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ no ũmwe tu Ngai, atĩ Ngai mwene hinya wothe ũtũhũthĩrie ũtungata ũyũ Ngai. Thikũ ici Ngai ndakũhoya tu ũtũhũthĩrie Ngai, tũhũthĩrie tu tondũ we nowe ũngĩhota tu Ngai, ithuĩ tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Ndagĩtĩkĩrĩka nĩwe mũthamaki mwega hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ngumo na ũrogoci nĩ ciaku Ngai. Nyoni ũrĩa ũkwenda njĩre andũ aku Ngai, o rĩngĩ uga wĩ thĩinĩ wakwa mũthamaki mwega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya gwata ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ũrĩa ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ, what is prayer? Ũrĩa ũcio ũngĩ, mahoya nĩ kĩ? Akwĩra atĩa? Nĩ akwĩra nĩ kĩ ndagĩtarĩ? Kwaranĩria na Ngai. Mũtungatĩri Mwai, your wife akwĩra mahoya nĩ kĩ? Nĩ kwaranĩria na Mwathani. Praise the name of the living God. Icio ciothe nĩ anja njega, mwĩhũrĩre irũhĩ. Ndĩrenda tũtongorio nĩ maandĩko in the book of Jeremiah 33 verse 3. Irauga atĩrĩrĩ, call unto me and I will answer. Praise the name of the living God. Call unto me and I will answer. Praise the name of the living God. Prayer is a communication with God. Praise the name of the living God. Na twĩtwa na twa Sunday school nĩ tweragwo atĩ prayer is talking with God. Praise the name of the living God. Tũgakũra tũkamenya atĩ prayer is a communication. Praise the name of the living God. In the book of Jeremiah 33 verse 3 yatwĩra call unto me. Praise the name of the living God. Ĩno call unto me ti call ĩrĩa tũkoragwo nayo ya thimũ, atĩ no hote kũhũrĩra pastor tũcokanĩrie. Praise the name of the living God. Haha nĩ call, direct call with your maker. Praise the name of the living God. Na tũhotaga kwaranĩria na Ngai na njĩra ya mahoya.
ritwa rĩa Jesu Kristo rĩheo goci. Tũhotaga kwaranĩria na Ngai tu na njĩra ya mahoya. Ĩyo noyo njĩra ĩrĩa tu tũhotaga gũkorwo na encounter with our maker. Praise the name of the living God. So prayer is a communication with God. All prayer is talking with God. Praise the name of the living God. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota kwaranĩria na Mũtũmbi. Tũtingĩhota kwambata tũmũkore tiga ũgĩkuire na tũtiragĩkua. Praise the name of the living God. Rĩu ithuĩ tũhotaga kũmwetha na njĩra ya kũmũhoya. Ũgathiĩ tu ũgatũngana nake hema-inĩ cia kĩgongona, ũgoka ũkenyitĩrĩra hĩa ici na njĩra ya kũhoya. Praise the name of the living God. Number 2, there are various ways we can communicate to God. Mwathani aheo goci. Na ngetĩkia twĩna Bibilia na twĩna notebook na twĩna Bible tuandike. Praise the name of the living God. Various ways we can communicate to God. Mwathani aheo goci. Njĩra ĩmwe ĩrĩa tũhotaga gũcommunicate na Ngai, apart from praying, we also praise him. Praise the name of the living God. Praise ĩrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ. Praise the name of the living God. Kwĩ mũndũ ũtangĩhota gũturia maru ahoe. Praise the name of the living God. But when he goes in the area of praise, ara praise ikaika atakamwambararia rĩngĩ. Akoya moko na igũrũ akamwĩra, what is your name? You are highly lifted up. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Praise the name of the living God. That is another way of prayer. Praise the name of the living God. Ũkera Ngai ndagũtĩa igũrũ rĩa maũndũ mothe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ingĩganania nawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtherete tawe. That is another way of prayer. Praise the name of the living God. Number 2, you confess your sins before him. Mwathani aheo goci. Confess mehia maku. Ũkera Ngai nĩ njũĩ ndirĩ mwega. Itakĩrĩ mwega ũtangĩndua mwega. Itakĩrĩ mũtheru ũtangĩndua mũtheru. Nĩ niĩ njĩhĩtie. Nĩkĩo ndoka na njĩra ya mahoya, no ndoka na njĩra ya gũconfess marĩa njĩkĩte. Praise the name of the living God. Na kwĩna andũ aingĩ matetĩkagĩra nĩ mehĩtie. Na ithuothe haha gũtirĩ mũndũ ũtehĩtie kuma hĩndĩ ĩrĩa ũkĩrire. Kana tiguo tũikaraga tũkĩheraga. O ihinda tũkahera, o ndagĩka tũkahera. Ĩyo nayo nĩ njĩra ĩngĩ ya mahoya. Praise the name of the living God. Njĩra ĩngĩ ya gatatũ nĩ ũhoro wa thanking him and asking him for our needs and our desires. Mwathani aheo goci. Thanking him and asking him for our needs and our desires. Praise the name of the living God. Ũgoka tu mbere yake ũkamwĩra nĩ thengio Ngai. Nĩ njũĩ ti hahũthũ, no igũrũ rĩa maũndũ mothe, igũrũ rĩa mathĩna maya mothe ndĩragerera, kanua gakwa kena ngatho. Praise the name of the living God. Na rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, gũtirĩ kĩndũ kĩhingũraga igũrũ ta ngatho. If you need to succeed in your destiny, reke rũrĩmĩ rwaku rũihũrage ngatho. Mwathani aheo goci. Me am a product of thanksgiving. Ona gwĩkũritũ, ona mwĩrĩ wĩna ruo, ona maũndũ matagũthiĩ wega, kanua gakwa twarĩire kĩrĩko na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ngĩmwĩra kanua gakwa Baba gatikanage ngatho. Praise the name of the living God. Ĩyo nĩyo njĩra ĩmwe nene ĩngĩkũhingũrĩra igũrũ gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ njũĩ Baba ndĩna mathirĩ. Nĩ njũĩ ciana ona ndiũĩ cikũrĩa kĩ. Nĩ njũĩ mbara nĩ nyingĩ mũno, no igũrũ rĩa maũndũ mothe niĩ ndinoka ũndũ ũngĩ
ndoka gukwira ni thengi. Praise the name of the living God. In the realm of the spirit, njira ciaku cikahingũka, tondu iguru ria maundu mothe ndunoka kumutetia. Urakinjĩrĩire ABC na ndunahingia. Rekei tunua tuitũ twita Kristiano tuihurage ngatho. Mwathani aheo gothi. Wenda merirĩria maku mothe mahinge, wenda gukorwo na muturire mwega, menyeria kanua gaku ngatho. Na mundu uria umwe ungituonie ngatho ni ciri hinya ni Daudi. Praise the name of the living God. Oneka maria mothe kaga Ngai ni augire ngoro yake. Praise the name of the living God. Tondu ni aihuritwo ni ngatho. Praise the name of the living God. Point number 4. Adoration. Praise the name of the living God. Ugoka tu kigogono tari no nduki. Doka tu, I have come to know your name. Doka gukwira ciugo njega kuma rurimi-ini ruru wanyumbire naruo. Doka gukwira uri uri mutheru. Ugeta Ngai maritwa mothe mega maria mandikitwo thiini wa kiugo giake. Ugoka ukamwira you are Alpha and Omega, the beginner and the finisher. Praise the name of the living God. Ukamwira worthy is your name. Praise the name of the living God. Onawe ungitwo ritwa riega ni wiguaga ngoro yaku ikenete kana tiguo? Nake uguo niguo mumumbi ahana. Ni endaga andu makumwandu. You worship him, you lift your name, ukoya moko maku na iguru, you lift your hands, ukamwira worthy is your name. Gutire Ngai ungi ungiigananio tawe, gutire Ngai ungi munene tawe, gutire Ngai ungi wambararite iguru ria Ngai iria ingi ciothe tawe. Praise the name of the living God. Murata wa Mwathani, ndungiuka wire Ngai ni agiriire agutige uguo. Ndungiuka kumwira uria ari murui bara wa kugegania agutige uguo. Ndungiuka kwira Ngai uria you are the provider of everything, you provide agutige uguo. Wamwita murui bara munene no mwaka ari kuruira bara. Wamwita Alpha no mwaka ari kuhonia. Wamwita provider no mwaka ari guprovidera kiria urenda. Niki akiumaga thutha kiugo giake netha kihingie. Woka uturitwo ni mwiri, wamwira we niwe muhonania mirimu yothe ya memituko. In the book of Jeremiah 17:14 aratwira ati ni Ngai uria uhonagia mirimu yothe. Ugoka we agenda yaku tuwoka kumwira niwe muhonania. Praise the name of the living God. You are very very specific na kiria woka kumwira. I have come to adore you. Praise the name of the living God. No muhaka ari kuhingiria. Praise the name of the living God. Tutigage gutukania mahoya. Ugoka muthenya wa mbere, one day ugoka na mahitaji maya mothe. Ngai witu ti Ngai utari mubango. It's a God of plan. Watu ni guka nyumba-ini ya Ngai anjiriria na kumwambararia. Praise him. Utakwenda kumenya your neighbor auga atia. Watu ni kumwambarariria moko mwambararirie ke utakamwambarariria ringi. Praise the name of the living God. Watu ni kumwita ciugo njega mwite. Praise the name of the living God. Tondu andu matingimenya uramwita provider niki. We niwe uwi uria ekite. Praise the name of the living God. Tukorwo turi andu twina mubango twakinya ni njira ya mahoya. Praise the name of the living God. Kiuria kiki. What prayers means to God. Prayer in the Bible, it's how believers of God talk to him. Praise the name of the living God. It's how believers
of God talk to him. Njĩra ĩrĩa ithuĩ tũhotaga tu kwarĩria Ngai nayo. Njĩra ĩngĩ, it's how they make their praise and request known. Praise the name of the living God. Tukamwambararia netha mabataro maitũ mothe akamamenya. Mwathani aheo goci. Praise the name of the living God. Mũndũ ũmwe ũngĩtũma to understand mũno nĩ ũhoro wa Hana. Hana arokaga agathiĩ Shilo na gũtirĩ ũndũ ũngĩ athiaga gwĩka, na ndathiaga Shilo nĩ tondũ wa gũkena, ndathiaga Shilo nĩ tondũ wa mathirĩ, ndathiaga Shilo nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, athia nĩ tondũ wa ruo rũrĩa rwarĩ ngoro-inĩ yake, na ruo rwarĩ rwa kwaga mwana. Praise the name of the living God. Hana ti mũthuri mahĩtanĩtie nake, no nĩ atuaga matua ngũthiĩ Shilo tondũ wa ruo rũrĩa ndĩ na ruo. Ndathiaga Shilo akandĩkĩra Ngai marũa, athiaga kũhoya. Praise the name of the living God. And through prayers Ngai akĩmũringĩra kĩama. Koguo o nawe ũndũ ũcio ũrerirĩria wĩ haha. Praise the name of the living God. Na njĩra ĩmwe ya gũcokerio kĩrĩa ũrenda, it's only through prayer. Praise the name of the living God. Mũndũ ũngĩ nake nĩ Rakeli. Rakeli nĩ kũrĩra aririre. Praise the name of the living God. Akĩgirĩka, akĩmon igũrũ rĩa ciana ciake, na through kũrĩra kũu, gwĩ sacrifice kũu, gũkaya kũu, Ngai akĩmũigua. Praise the name of the living God. Kũrĩra ti mehia, ĩra ũcio ũngĩ kũrĩra ti mehia. Kũrĩra with a meaning. Praise the name of the living God. Kũrĩra Ngai nĩ aiguaga. Ũgakinya handũ ũkahotwo nĩ Ngai. Watara mbara iria makũrũire kuma hĩndĩ ĩrĩa waumire nda ya mamu wanyu. Watara karũgendo agũtwarithĩtie, ta makogekora tu ũkĩrĩra. Your partner ũcio mũikaranĩtie nake ka your neighbor akamaka, ũyũ marĩraga maĩ, ti kwenda. Amwe aitũ ti kũrĩra twendete mũno. Praise the name of the living God. Rimwe nĩ kũhotwo tũhotagwo kĩra Ngai, ingĩkuonia nake atĩ nĩ ngwendete. Praise the name of the living God. Sometimes nĩ njikaraga ndĩ nyũmba ngekora tu ngira, yani ngekora tu nĩ kũrĩra tu ndĩrarĩra. No but nĩ gũcokia njokagia meciria makwa na thutha. For 26 years without parents, how did I make it? Praise the name of the living God. Ugekora tu ũkĩrĩra nyũmba, ugekĩra worship ũkera Ngai, nĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndoka gwĩka, ndoka tu gũkũrĩrĩra, tondũ kũrĩa tumanĩtie nawe mandũ aitũ matingĩahotire. Atĩ nĩ niĩ ndũgamĩte, andũ aya magathikĩrĩria, kĩu nĩ gĩtũmi kĩiganu tu gĩa kũrĩrĩra Ngai ũkamwĩra nĩ thengi. Praise the name of the living God. Mwathani aheo goci. Hana nĩ arĩ na gĩtũmi gĩa kũrĩra. Atara atĩ nĩ anyita kana gake na moko, anyũrũragio, arĩ na gĩtũmi gĩa kũrĩra. Atumia athuri, kũrĩra ti mehia. Kwĩ rĩmwe waikaraga ũkona tu Ngai tũreke tu ndĩre tondũ ndũkĩrĩ haha, no nĩ tondũ I know encounter yakwa nawe nĩ njega, no reke tu ndĩre tu. Praise the name of the living God. Angĩ nĩ gũturia maru, ũgaturia maru ũkambararia tũmoko, ũtakũmind dressing code ĩrĩa wĩkĩrĩte, no ũkaigua tu Ngai tangĩgũturĩria maru, igongona rĩrĩ rĩtingĩgũkinyĩra. Praise the name of the living God. Ũtakũmind nguo ĩrĩa wĩkĩrĩte,
utakumind andu aria me hakuhi nawe, ugaturia tumaru aria angi othe marugamite, ugekora in the whole church you are the only one uturitie maru, utakwenda kumind uria andu makuga. Praise the name of the living God. Jiregi ni gukoma. There are people who love gukoma thiini wa kigongona, ti mehia. Praise the name of the living God. Angĩkorwo yo niyo njĩra ĩrĩa waigua niyo turenda gukorwo na encounter na roho wa Ngai, do it. Praise the name of the living God. Na thiini wa mahoya rekei tutigage gukorwo na protocols. Protocols, they are hidden. Protocols ni lakinya handu ikahinda andu to enter to holies of the holy. Praise the name of the living God. Ugakorwo ati we mundu wina protocol yaku. Ndingĩturia maru ndina nguo ya hoiti. Ndingĩturia maru nyambararie moko. Andu makuga atia. Praise the name of the living God. When it come to prayer and to have connection with your maker, don't mind others people business. Watu wanegutia Ngai, tia Ngai ki utakamutia ringi. Praise the name of the living God. Mundu ungi ni Peter. Aririre muno hindi iria akinyire ni akubitri. Hindi iria ikarire akimenya ati ni arikana mumumbi. He really cried. Praise the name of the living God. Angikorwo aya na me mandiko-ini ni maririre enie nawe, and things happen. Praise the name of the living God. Mundu ungi ni Martha and Mary. They really cried. Hindi ya brother yao Lazarus yakua, they really cried. Makirira na kigi. Praise the name of the living God. Na through their cry, Ngai akimaringira kiama. Praise the name of the living God. Erocio ge timehia kurira. Timehia. Praise the name of the living God. Another thing, types of prayer. Types of prayer. Number 1, intercession. Intercessory. Praise the name of the living God. Intercessory means a prayer for one another, person, or asking someone else to pray for them. Praise the name of the living God. Number 2, thanksgiving. Praise the name of the living God. A prayer of gratitude to God for all the blessings He has done, all He has given you. Praise the name of the living God. Eweke na baithato. Adoration is a prayer that focuses on worshiping God out of a deep love, respect. Praise the name of the living God. Ritwa ria Ngai witu rigirogocwo. Iyo ĩngĩ, supplication is a form of a prayer that involves humbly asking God for something. Praise the name of the living God. Ugoka tu kera Ngai, ndĩrenda kũhona, ndĩrenda tu mũciĩ wakwa ũgĩe thayũ, ndĩrenda tu bũrũri witũ ũgĩe thayũ. You humble before His presence. Ukahambo tu kera Ngai, ũguo tu nĩguo ndoka gwĩka, ndinoka gwĩka ũndũ ũngĩ. I have just come to humble. Praise the name of the living God. Kĩũria kĩngĩ, why do we pray? Mwathani aheo goco.
Why do we pray? Uri ucio ungi muriganitie uhoyaga niki? Ni akwira gitumi cokaniriai. Muhoyaga niki? Pastor Irongo, uhoyaga niki? Amen. Amen. Dagitari, uhoyaga niki? Amen. Praise the name of the living God. Pastor Rusi, uhoyaga niki mami witu? Amen. Icio ciothe nĩ anja njega mwihũrĩre iruhi. Praise the name of the living God. The reason as why we pray for seeking guidance. Praise the name of the living God. Seeking guidance. Point number 2, for comfort. Praise the name of the living God. Point number 3, expressing gratitude. Point number 4, finding strength in difficult times. Number 5, builds our relationship with God. Itũmi nĩ nyingĩ iria citũmaga mũndũ ahoe. So we don't fall into temptation. Tutikanagwe magerio-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, to gain wisdom. Itũmi nĩ nyingĩ citingĩthira kĩrĩa gĩtũmaga tũhoe. No above all, because Jesus did it. Praise the name of the living God. Last but not the least, Jesus did it. Angĩkorwo we nĩ ahoire, Mwathani aheo goci, thigino yake ĩgĩitĩka thĩ ta matata ma thakame, we wĩyũ ũrege kũhoya. Praise the name of the living God. Ĩra ũcio ũngĩ ndĩna gĩtũmi gĩa kũhoya. Mwathani aheo goci. Na tũtihoyaga nĩ tondũ nĩ twĩkĩirwo. Praise the name of the living God. Tũtihoyaga nĩ tondũ twĩnacio. Praise the name of the living God. Rĩmwe nĩ tũkaga kwĩra Ngai nĩ thengio tondũ na ndũrĩ ũreka. Praise the name of the living God. No, most of the people mokaga gũcokia ngatho tondũ nĩ mekĩirwo. Mwathani aheo goci. No nĩ tũkwenda tũkorwo na mũtugo. Ũkeraga our archbishop ndĩrenda gũka gũcokia ngatho tondũ ndiĩkĩirwo. Praise the name of the living God. Tondũ nĩ njũĩ ndacokia ngatho tondũ ndiĩkĩirwo, ndiuma itekĩirwo. Praise the name of the living God. Majority of the people macokaga Shiro tondũ nĩ twaheo Samueli. Praise the name of the living God. Tondũ kĩrĩa ũrahoete mĩaka mĩingĩ nĩ gĩakinyanĩra. Twaranĩria andũ a Ngai. No ũrĩ wahũrĩra mũtungatĩri wake akamwĩra ndĩrenda gũka kũruta sacrifice tondũ ndiĩkĩirwo, njokie ngatho. Nĩ twĩranei ma. Nĩ kũrĩ. No twĩraga atungatĩri ndĩrenda gũka gũcokia ngatho na family, ũgetha cũcũ wa cũcũ netha mũke mũcokie ngatho tondũ kĩama kĩa ngari nĩ kĩoneku. Praise the name of the living God. But in every circumstance, tũbatiĩ gũcokagĩria Ngai ngatho ekĩte na atekĩte tondũ atũraga arĩ Ngai. Praise the name of the living God. Ũgoka kũmwĩra nĩ thengio. Nĩ thengio tondũ mwana nĩ araingatirwo thukuru. Tondũ we nĩwe ũtatũmire njĩtwo thaka. Praise the name of the living God. Tondũ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, ngiuma haha Shiro, Mwathani mwana nĩ agacoka thukuru. Ndirĩ, I don't have anything
but I have that faith ati ndoka purposely gugucokeria ngatho tondu ndwikite. Praise the name of the living God. Reke korwo eri mutugo wa mukristiano wothe, na ikorwo eri mutugo witu gucokagiria Ngai ngatho hindi iria tekite. Tugatigaga tugucokagia ngatho hindi iria ekite, ona atekite tugacokagia ngatho. Ira ucio ungi ni wanyita, tugacokagia ngatho ona utekeirwo. Praise the name of the living God. Kiuria undu ucio ungi, there are 5 P's of prayer. P ithano cia mahoya. Na ngetĩkia ithuothe nĩ tũratwarana wega. 5 P's of prayer. P number 1, praise. P number 2, proclamation. P number 3, petition. P number 4, promise. He's a promise. P number 5, power. Praise the name of the living God. Ungimenya P icio ithano ni ukuhuthirwo ni muhoere waku wa mahoya. Praise the name of the living God. Kiuria kiki, what makes a person to stop praying? Niki gitumaga mundu arege kuhoya? Na haha aja irauma kuri inyuĩ mutungatĩri, niki gitumaga mundu akarega kuhoya? Bitterness, good. Ma'am, gitumi kiria kingituma wigue ndũngĩhoya? Uthayo, laziness. Undu ungi? Good. Undu ungi? Derailment. Yes. Kuona ni wakinya comfort. Arakindutire mukomboro, ndirehinga arahe gwakwa, itagibatie kuhoya ringi. Mwathani aheo goci. Tukinye handu tuhane twitue tahana, ambataga Shilo nitha heo mwana, aheo Samueli akinye na comfort zone, auga ndingihoya ringi. Penina ndirakimukiririe. Praise the name of the living God. Itumi icio ciothe mwauga ni njega na ni ciama, no muno muno kiria gitumaga mundu arege kuhoya, it is because of disappointment. Ukaigua Ngai ni aku disappoint muno. Murari kiriko ati Ngai ndakumbata mbia ici madukana reke ndahu na mukaria kariko. Mwathani aheo goci. Ugakinya handu kera Ngai, Mwathani mwana wakwa graduate, ndukana reke akorira raha-ini cia thi. No ni tondu wahoire utari na ugi, ndamathia nayo ikorwo ni yathikiriirie. Muiritu waku agakiohanda, ukaigua you are full of disappointment na Ngai waku. Ukoragia riu atumia itura mariugaga atia? Praise the name of the living God. Ucio ni undu umwe utumaga mukristiano aingi amwe maigue ni manoga ni mahoya. Praise the name of the living God. Undu ungi, marakara. Ira ucio ungi, dawa ya marakara ni kwaga kurakara. Praise the name of the living God. Ukaigua rakaritio ni Ngai. Praise the name of the living God. Waiga wira A ukahinga, ukaiga wira B ukahinga,
ukaiga wira C ukahinga na nduhingaga muthenya uhingaga utuku. Praise the name of the living God. Na hindi yo wabatire kirima kia Moria, Mwathani aheo goci. Wetereire ati Ngai ni agugutumanira, wetereire ni ugutumanirwo ndurume, ukiharuruka ikarega gutumwo, ukaharuruka urari mahoya-ini, no ugikinya gwaku roho wa gikuo ugakora ni ukinyite. Praise the name of the living God. Ukagura ngari na we niwe wa mbere kumiikarira, no utanathie muno ikanoka. Praise the name of the living God. Ukaigua you are full of anger with your maker. Praise the name of the living God. Icio nĩ indo igĩrĩ imwe iria citũmaga mũkristiano aigue anogete ni mahoya. Praise the name of the living God. Kĩũria kĩngĩ, Bible verses that teaches how to pray. There are so many Bible verses, but we'll just name a few. In the book of Matthew 6:7, ona gikorwo tutiguthoma. Ewe gene John 5:14. The other one, it is the book of Philippians 4:6. Matthew 6:9-13. Luke 11:13. Romans 8:26. Praise the name of the living God. Naige nyiki Mwathani aheo goci. This topic of prayer, the topic ikoragwo very wide. Praise the name of the living God. But because of time, Ngai agikenda rĩngĩ no tũgoka twithomithie more about prayer. Praise the name of the living God. Tondu tutingĩhota gũikara ona rĩ gathaa kamwe kana ndagĩka ĩmwe tutari kanua gaitu tutakuhoya. Praise the name of the living God. Make it a habit kuhoyaga. Praise the name of the living God. Ati togukira tu rucini ugokira ukagutha muringiti ukauma. Before you wake up, wokira uguo waigua wi muoyo, kindu kiria kia mbere ubatie kwenyerera ti thimo. Praise the name of the living God. Tondu most of the people here ona nie ndigetige ho tuokira kindu kia mbere twambaga kwenyerera niki kana tigwa andu a Ngai ni twarie ima niguo, especially angikorwo he mundu murari kariko nake ni ararihaga thiri kwarahuka uguo wona utheri kindu kia mbere ni message kana ni tonyete ya M-Pesa. Praise the name of the living God. No kuma umuthi kindu kia mbere turikaga kanua gaku ona utari urageithia mundu ona umwe wa family yaku ambaga kugeithia munene wa nene ukamwira good morning Jesus. Praise the name of the living God. Maundu mangi twikaga tandu matari nomo. Praise the name of the living God. Wokira tu ukamwira good morning Jesus, good morning Lord. Ukamugeithia akorwo ariwe the first priority na the first person wokira kumugeithia. Andu a Ngai ni turikaga uguo kindu kia mbere tuokira we nogora waigua wi muoyo ona tana mucokeria ngatho tondu wogima mwega wa mwiri na gukuruirira na gukuhitha utuku ukamba ukamugeithia. Mwathani aheo goci. Ukamba ukamwen, yani ukamuonia ni madina ba kugeithia mundu ungi ni wenda ba kugeithia na njira ya mahoya.
Praise the name of the living God. Prayer should be a private time between God and the worshiper. Praise the name of the living God. Efatie ikoro e private. Praise the name of the living God. Ate ugakoragwo wina handu haria haku wamurite gwaku mucii. Ate haha niho njikaraga tukaraniria na Ngai. Praise the name of the living God. Na rekei ndimwire, I don't know if it is me kana he mundu ungi test to that. Mahoya ma bedroom ni njiguaga magithie through. Niguo kana tigwa ria moyo hanini. Because sitting room ni hakwa ni nyonaga ena indo nyingi surrounding. TV weigete hau, radio weigete hau, mugeni ni ari gutha. But when you go to a private room, ukamwira, I have come to make a room for two, me and you, Lord. You kneel down. Bedroom. Diyo kana andu aingi ni magwitikania noguo, but personally that's what I do. Gitenga handu hamwe, gihatua hakwa haria thiaga to make a room for me and my maker. Praise the name of the living God. Undu ucio ungi, prayers need commitment. Prayer needs commitment. No mwaka we commit hindi ria urahoya. Na kuhoya andu a Ngai ni wira. Gutire wira ukoragwo wi muritu andu a Ngai ta mahoya. Na nikio topic nyingi cia mahoya, especially ungi announce andu ati Sunday tugathomithio horo wa mahoya. Mundu wa Ngai no witikanie na nie nuthu ya kanitha ndigoka. Niguo kana tiguo? Na gutire mundu tabutaite iguaga murigo wa kuhoya, especially ungiigua andu aria mekio gia kwira mundu wa Ngai na uhoere. Andu ni maregire gukuaga mirigo yao ya kuhoya, magitikira gukuagirwo. Murata wa Ngai, riu ni tukinyite mahinda makwira mundu ndigugukuira. Riu haria turi, beba yako abata kirima weika. Praise the name of the living God. Turakuithio mirigo, uhoere baba, uhoere mami, uhoere cucu, uhoere ciana ni nyingatu, ukiambata ukeriganirwo tondu wabatire ni murigo wa mundu uria ungi. Tutikuga tutikuhoyanira, no reke o mundu a take part. We uga take part iria nene, 90% igakorwo niwe, 10% negera prayer partner waku. Praise the name of the living God. Na nowadays ni tukwenda twire Ngai atuhe roho mutheru muno na discerning spirit ya kumenya who is your prayer partner. Mwathani aheo goci. Ti mundu wothe watungana nake ukamutua prayer partner. Amwe aitu haha tugeritheirio ngero ni kiugo prayer partner, agathia kahoya against, ukerwo back to the center. Tugatumwo karigagwo niki kakae iguru rikirite na tigukira, because you choose the long prayer partner. Erosyoge tuheo discerning spirit ya go choose the prayer partner. Praise the name of the living God. Make a prayer like a daily routine. Uria okagira ukamenya ngukira
ndithambe hate thambie indo. Praise the name of the living God. Toria thutariganagirwo mundu mũrwaru ndagĩtarĩ akwandĩkĩra 1 times 3 kwaria motindaga na tha. Nyue ndawa ya thaa ĩmwe, ĩyo ĩngĩ ya thaa 7, ĩyo ĩngĩ ĩgĩthiĩ toro. Why can't we make prayer to make mahoya like a daily routine? Atĩ nginya ngĩthiĩ na bara to mũhaka thiĩ nyanĩrĩire, no mũndũ wakwa wa na thĩiniĩ nĩ arahoya. Praise the name of the living God. Wĩ matatũ-inĩ nĩ ũrahoya na kũu thĩiniĩ. Maũndũ marĩa mothe ũreka we nĩ ũrahoya. Praise the name of the living God. Nether twĩtĩkie mahoya nĩ marĩ hinya. Nĩ tũkuona mũndũ gwĩtwo Daniel. He really prayed. Ahoyaga maita 3 o mũthenya. Praise the name of the living God. Na nĩ tũkuona through commitment yate ya kuhoya muthenya maita 3, at the end what happened? Victory yari mwena wake. Praise the name of the living God. Kogwo nawe pray as many times as you can. Na gatea kigongona giki gĩa Theophilus Jathaini, mũrango ũrĩa ũtũraga wĩ wide open. Kogwo thutihingĩrĩirio kũmatha Ngai, na waremwo nĩ gũkinya Jathaini, ta maka hatirĩ handũ twĩrĩtwo harĩa ũbatiĩ kũhoera. Hatirĩ handũ ũtangĩhoera Ngai, hatirĩ handũ ũtangĩetha ũthiũ wake. Praise the name of the living God. Andũ a Ngai, prayer works. Mahoya ni wĩra. If you need to succeed in life, you need to pray. If you need your family to start, you need to pray. Kiria wĩrirĩirie thĩ ĩno yothe ĩno Ngai atũheire, na kiria gĩothe gĩ thĩinĩ wayo tũkwĩgwatĩra tu na njĩra ya mahoya. It's not about the level of your education. Praise the name of the living God. He kĩndũ gĩthomo gĩtangĩkũhe, but when you enter in prayer, tondu nĩ wĩra wathiĩ kũruta kwaria mũrata wa Ngai, no mũhaka ũrĩinũka na kĩndũ. Praise the name of the living God. You cannot pray and you remain the same. Ĩrocio kĩũguo mũhutio mwĩrĩ ũguo. You cannot pray you remain the same. Gũtirĩ mũrata wa Ngai ndũngĩambata kĩrĩma kwaria ma ũharũrũke ũguo. Ona waharũrũka ũguo mũthenya ũcio kwaria ma, tondũ Ngai arauga ndahiũhaga na ndaceragĩrwo, akinyaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kĩu atanakũhe waharũrũka, tiga gũkua ngoro, eterera. Praise the name of the living God. Ndiragĩtuire matua ma kwambata, ndiragĩtuire matua ma kũhoya. Niĩ wĩra wakwa ti kũria gĩkahingio rĩ. Wĩra wakwa nĩ gũkorwo, my assignment was to pray and I did it. Rĩu nĩ njikare thĩ njeterere. Praise the name of the living God. Gũtirĩ hĩndĩ ona ũguo tũtigire maũndũ maitũ tuoka kwaria ma, we not remain the same. Praise the name of the living God. Ũndũ ũcio ũngĩ, rekei tũmenyerie ciana citũ kũhoya. Nĩ gĩconoko kĩnene mũno ithuĩ aciari, mwana atoĩ nginya kũhoya ithe witũ ũrĩ igũrũ. Na tũmarute na ruga ciothe, tũmarute na Gĩthwaĩri na Gĩthũngũ na Gĩkũyũ. Ona Gĩkũyũ gĩakorwo nĩ kĩritũ mũno gwĩ ciana citũ imwe, reke marĩe kanua, but when times comes nĩ marĩmenya. Praise the name of the living God. Nĩ harĩ na gĩtũmi ithe witũ agĩtũtigĩra ihoya rĩrĩ. Our Father who art in heaven. Praise the name of the living God.
ona waremwo nĩ kũhoya hoyaga ihoya rĩu. That is enough. Praise the name of the living God. Athuri nĩ monio kũhoya, atumia nĩ monio kũhoya. Praise the name of the living God. Kwe families, and sorry to say, mũthuri ndangĩhoya tondũ ena guoya. Nguga atĩa? Kũrĩ atumia matangĩhoya tondũ wa guoya. Kwĩ mwana ndangĩhoya tondũ tũtirĩ twamonia. Praise the name of the living God. Kĩũria kĩu kĩngĩ. 3 keys to pray. 3 keys of prayer. Sorry. 1, ask. Iroshioki, ask. Ya keri, seek. And the last one, knock. In the book of Luke 11, verse 9. Ask, seek, and knock. Tamagotika gutiri undu ungi munene tukoragwo tugibatara tukihoya. Tubataraga indo ithatu tu. You just ask. Kuria tu. Na ti kuga ithe witũ ndakoragwo akimenya kiria turabatara niguo arauga nĩoĩ nĩ ũrabatara ũgĩ no ndangĩkũhe ũtamũrĩtie. Nĩoĩ nĩ ũrabatara ũhonio no ndangĩkũhonia Pastor Lucy ũtamũhoete. Nĩ wĩra witũ, and that's why ndamwĩra prayer nĩ wĩra mũnene mũno. So you need to ask, you need to seek, and you need to knock. Praise the name of the living God. Ngĩrĩkĩrĩria na ngwenda mũndũ ainũke na kaũndũ gaka na wĩkĩre ngoro-inĩ yaku. A prayerful person is a threat to darkness. Praise the name of the living God. Number 2, a prayerful person does not lose battle. Ona bara cioka cihana atia, mũndũ mũhoi nĩ ahotanaga. Ona yonekana kai aikara mũno, ona yonekana kai hatarĩ ũndũ ũrekĩka, ona kuonekana kai igũrũ gũkirĩte mũno, ũma mũndũ mũhoi nĩ ahotanaga bara. Praise the name of the living God. A prayerful person wins in silence. Praise the name of the living God. A prayerful person wins in silence. Praise the name of the living God. Tũrũagĩrĩrwo bara ingĩ Pastor Lucy nĩ Ngai tũtakũmenya nĩ arũire, akarũa na akahotana na agakira. Nake mũndũ mũhoi ũguo nĩguo abatie gũkorwo atariĩ, atĩ ũhotanagĩrwo nĩ bara ũkirĩte, ũkarĩhĩrwo thirĩ ũtakũmenya nũ ũrarĩhĩire ciana school fees, no ũrarĩhĩirwo nĩ mwene kũrĩha na arakira. Nawe bara imwe warũĩrĩrwo tiga kwanĩrĩra. Ĩrocio ũngĩ tiga kwanĩrĩra, tiga kũreka guoko gũkũ kũngĩ kũmenya ũrĩa ũrekĩirwo. Remain silent, and silence is a weapon. Amwe aingĩ tũtikiraga tondũ wa kũremwo kwanĩrĩra, no tũkiraga nĩ kũmenya tũngĩanĩrĩra ndamathiĩ twetereire ũguo twanĩrĩre. Twahotanĩrwo tũkamenya tũtikwanĩrĩra tondũ ndathire keheri-inĩ ndĩika, nĩ niĩ njũĩ ũrĩa ndathire kwĩra mũnyũmbi, koguo ndingĩanĩrĩra. Praise the name of the living God. A prayerful person, strength is not in noise but in her kneeling. Praise the name of the living God. Tikwanĩrĩra gũtũmaga ũhingĩrio mũno.
Praise the name of the living God. But the secret is to kneel. Praise the name of the living God. Lastly, a prayerful person, when she or he prays, heavens open. Onyite mono ya mwisho. A prayerful person, when she or he prays, heavens open. Praise the name of the living God. Modo muhoi. Mwathani aheo goci. Hidiria hoya with a sincere heart. Igoro no mwaka riri kuhingukira. Igoro ritingitura rikirite. Tweimire uguo tweimire. Igoro ritukirire. Praise the name of the living God. No mwaka turihingirio uria twiririirie. Praise the name of the living God. Gerekia riu gia few. When it rains, nobody can count the drops. Praise the name of the living God. So shall your blessing be uncountable. Mahinda-inĩ ma kĩũngano gĩkĩ. Toria tutangihota gutara matata ma mbura. Uguo nie ndi Pastor Gladys. Niguo ndahoera mundu wothe aria me guku na aria maratwirorera. Riu nirio ihoya riakwa. Toria tutangihota gutara matata ma mbura. Nacio irathimo cia Ngai cingirokorwo kuri mundu wothe wi guku na aria maratwirorera. Ritwa ria Ngai ringiroheo goci. Nidatia Ngai na iguru ria maundu mothe, ngatia kigongona na ngatia maguta ma wa Bishop John Githire ni gutwitikiria na gutuhe this platform tuke twarie kiria Ngai ekirite thiini witu. Na iguru ria maundu mothe ngacokeria Pastor Lucy ngatho na ndungata iria ingi cia Ngai ciukite. Ona inyue ni tondu wa guthikiriria ti kawaida ni tha cia Ngai tunganyiha muno na ngera Ngai toguo tutangihota gutara matata ma mbura. Uguo niguo ndamwendithiria irathimo cianyu cimutunge thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Wow, thank you. Ugai ongererwo na Ngai amuturie na Ngai aturi amumenyagirira na mwire githima kiu gitikanahwe. Ngai uri oheanaga ugi no menyo no tauku nigetha andu makiririe kugia na wiruti wa kiugo kia Ngai aromuturia. Hallelujah. Nagithe atikire haria we wanyita mwathani arogocwo. Ni ndiramenya kabla haijafika mwisho, your life will never be the same again. Mwathani arogocwo. Tell your neighbor, your life will never be the same again. Akibishop watu higure kugatiriri ati ona korwo akorire andu eri haria ambagiriria mwathani arogocwo tondu ni arona kuria ite-ini iria titi theri ni araika Ngai. Mwathani arogocwo. Ni wega guthie kwaga kuri tutithiaga no ria tuonaga. Mwathani arogocwo tuthiaga no ria twiguaga na kuria thiini. Ni ngwihoya turugame na iguru. Aria mena uhoti wa gutwinithia nyimbo igiri cia kigoco kiega. Mwathani arogocwo matwinithie kigoco kiega kia nyimbo igiri ithatu. Then kutoka hapo ningumwira undu ucio ngitugwika na Jesu ni kumurathima. Mwathani arogocwo. Yeah, good. Thank you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa la Baba, muko tayari kumsifu Bwana? Tuko tayari kuibia Bwana Yesu?
wigangare hanini, witamburukie hanini, mwathani arogocwo, witamburukie hanini uguo na wire mwenzako he space. Bwana asifiwe. Ni tondu twerwo uyu ni undu umwe wa kuhoya, mwathani arogocwo. Kana nduranyita kiruta kiu? Nie ni ndanyita umuthi ati kugoca ni kuhoya ni kuhoya Ngai, mwathani arogocwo. Na kugerera kuhoya kwi mundu hinguragirwo mirango, mwathani arogocwo. Na kugerera kugoca kwi mundu hinguragirwo ki? No korwo umuthi ni kuri andu mahoete makahingurirwo mirango. Na wera mundu ucio muriganitie na ni umuthi ndirenda kugoca Ngai njira ya kumuhoya nigetha hingurire mirango. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndinagira Ngai wakwa, ndinagira Ngai wakwa, ndinagira Ngai wakwa, matuko makomo, ndinagira Ngai wakwa, ndinagira Ngai wakwa, ndinagira Ngai wakwa, imatuko makomo, ndinagira Ngai wakwa, ndinagira Ngai wakwa, ndinagira Ngai wakwa, matuko makomo, ikwambararia Ngai wakwa, ikwambararia Ngai wakwa, ikwambararia Ngai wakwa, imatuko makomo, ikwambararia Ngai wakwa, ikwambararia Ngai wakwa, ikwambararia Ngai wakwa, matuko makomo, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, matuko makomo, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, matuko makomo, etagwo kuga na gwika, etagwo kuga na gwika, Ngai wakwa etagwo kuga na gwika, matuko makomo, haleluya, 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 matuko makomo, haleluya, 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 Ngai wakwa, haleluya, haleluya, matuko makomo, ndi muthuri ndi mugoce, ndi muthuri ndi mugoce, ina ndi muthuri ndi mugoce, matuko makomo, ndi muthuri ndi muinira, ndi muthuri ndi muinira, Ngai ndi muthuri ndi muinira, matuko makomo, ndi muiretu ndi mugoce, ndi muiretu ndi mugoce, ina ndi muiretu ndi mugoce, matuko makomo, haleluya, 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 matuko makomo, haleluya, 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 matuko makomo, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa, Ngai wakwa ni munene, matuko makomo, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, matuko makomo, wapi shangwe na vigelegele kwa Sagirias, Sagirias. Ndinagira Ngai wakwa, ndinagira Ngai wakwa, haleluya, ndinagira Ngai wakwa, matuko makomo, ndinagira Ngai wakwa, ndinagira Ngai wakwa, ndinagira Ngai wakwa, matuko makomo, matuko makomo, Ngai wakwa ni munene,
matukũ makwa mothe Ngai wakwa nĩ mũnene oiye etagwo kuga na gwĩka etagwo kuga na gwĩka etagwo kuga na gwĩka matukũ makwa mothe nĩmenyete thĩna ndĩ mũgeni mũthenya mwerũ nĩguo nĩguo baba Yoka Jesu kanĩngwetereire ũmũthĩ ngoro yakwa nĩguo baba ndarie athi yoka Jesu kanĩngwetereire ũmũthĩ ngoro yakwa nĩguo baba ndarie athi kwarĩ mũndũ arĩ mũtugu rĩtwa rĩake rĩraiguire akĩmwĩra Jesu njiguĩra ũka Jesu ehiũ mũthĩ ngoro yakwa nĩguo baba ndarie athi ũka Jesu kanĩngwetereire ũmũthĩ ngoro yakwa nĩguo baba nĩrorutaga mũthĩni kĩara-inĩ kĩa mahuti nĩguo marĩ Ngai no ndũhana mũndũ ũmũthĩ ũkanĩngwetereire ũmũthĩ ngoro yakwa nĩguo baba mũnene wa Mayahudi wĩtagwo Nikodema akĩmwĩra Rabi maũndũ marĩa wĩkaga nĩmatũmenyithĩtie atĩ we umĩte kũrĩ Ngai kambe-inĩ na tũna andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩtwatũmoka na igũrũ nĩtũhunjie injiri kambe-inĩ na tũna andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩtwatũmoka na igũrũ nĩtũhunjie injiri wapi shangwe na vigelegele Murithi mũtheru Jesu nĩacirithirio nĩ abarisai na thuri na ndekimarũa arĩa mamũrigicĩirie Jesu akĩmahata na thingu na ũhoro marĩ kambe-inĩ na tũna andũ aitũ ihinda rĩrĩ kambe-inĩ na tũna andũ aitũ ihinda rĩrĩ kwaria ũhoro wa wendo Ngai nyendetwo nĩ Jesu ũtarĩ mũrugo nĩ wendo andia ngoro yakwa haleluya ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ gũtirĩ ũtendete kwendwo ona Orona niĩ nĩnyendete kwendwo wendo wĩ cama ũkĩka ngoro yakwa na haleluya wapi shangwe na vigelegele kanisa tũma mũndũ akue ingĩũgerekania nake wendo wa Jesu nĩ mũnene nĩ wendo
hallelujah, hallelujah, kouto asemania, no hallelujah, no hallelujah, oh no hallelujah, kouto asemania, oh no hallelujah, no hallelujah, no hallelujah, kouto asemania, no hallelujah, no hallelujah, no hallelujah, kouto asemania, kodo tokaroga, tokaroga. One, two, three, four. Jesus. Shout hallelujah for Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Utanaikara thĩ tu na ndagĩka ĩmwe ĩrangai nĩ wega. Mwĩre nĩ agĩrĩire kahinda-inĩ gaka nĩ tondũ nĩ mwega. Mũcokerie ngatho mwĩre Ngai witũ nĩ wagĩrĩire we ũtũkinyĩtie haha. Nĩ hinya wa gĩcoka kĩa Ngai. Nĩ tha no tũgĩ wa Ngai. Ĩra Ngai ũcio nĩ agĩrĩire. Rĩtwa-inĩ itheru rĩa Jesu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ero cio ngiwi wa magegania. Mwire kiu no kiambire. Mwire maundu mega menjira. Maundu mega membere. Ira igwa Jesu. Ndukimwire mega membere. Bwana yarogocwo. Jesu itwa turathime na twike wega gwa kahinda gaka. Mwire gwa kahinda gaka nĩ tũgũgwĩtĩkĩria tũkũhe ndagĩka nini wambe ũhũmũke no nĩ tũgũcoka oha. Bwana yarogocwo. Ona ũtukũ tũrĩ okũ, ona rũciũ tũrĩ okũ, ona matukũ atatũ tũrĩ okũ. Nitini ndaiga nĩ inyuĩ. Bwana yarogocwo. So ihinda rĩrĩ nĩ tũkũrĩoya tũgwĩtĩkĩrie twambe tũthiĩ break hanini na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka wega. So Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Thank you. Kinya iguru nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesu hatarĩ kanya nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ igo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesu.
nyonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra